Njĩtagwo Njoroge wa Kamande, chairman wa Lari sub-county community policing. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩire na information ĩrĩa ĩteithĩrĩirie mũno thutha wa mabundi megwakaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa escarpment o hakuhĩ na mũtitũ, na hĩndĩ ĩrĩa megwakaga manũti hena mura uma mũitĩkangu, na mura ũcio wĩna ihinda inene ũtarĩ wahutio, na koguo magĩthiĩ kũrora nĩkĩĩ kiuma ho, na magĩkora hena iratathi rĩho, na mamenyithia chief hamwe na thigari, na makĩhũrĩra thimũ onaniĩ, na twathiĩ twagĩ confirm atĩ nĩguo mũtwe wa cũcũ ũrĩa ũroragĩtwo mũthenya wa Wednesday, ũgwĩtwo ũrĩa mwĩhaki Kerĩ, cũcũ wa mĩaka 74, atĩ nĩ watuĩka wa kuonekana. Na koguo nĩ tũgũcokeria ngatho aikari othe a escarpment, o ũndũ ũmwe na ma officers a borithi, na rũhonge makĩria rwa DCIO, rũrĩa rũkoretwo rũkĩrutanĩria ũtukũ na mũthenya kuona atĩ kĩongo kĩu nĩ kĩonekana, na no tũragĩtĩkia ona arĩa othe angĩ magerire ngero ĩyo nĩ megũtuĩka a kuonekana. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Njoroge wa Kamande, chairman wa community policing wa Lari sub-county. Nĩ kũgĩte na thayũ thutha wa mũtwe ũrĩa wagĩte wa mũtumia wĩtagwo ũrĩa mwĩhaki wa Kerĩ kũragwo mũthenya wa wagatatũ, na kĩongo gĩake gĩkaga kũrĩa gĩatwarĩtwo, na kuma hau nĩ gũkoretwo andũ mategũkoma ũtukũ na mũthenya magĩethana na kĩongo kĩu, o ũndũ ũmwe na maabithaa a borithi na ma chief a area ĩno. No kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, mũtwe wake nĩ wonekire harĩa ũkũhithĩtwo, ona gũtuĩka nĩ gũkuonekaga tarĩ kũigwo ũigirwo ũmũthĩ ũtukũ, tondũ harĩa wonekire nĩ handũ hena nyũmba ĩrakwo, ũkahithwo na mura uma hau, na arĩa magwakaga hau kana mabundi nĩ marauga ona mũthenya wa ira hatirarĩ sign ya ũndũ o wothe, no ũmũthĩ makora mura nĩ mũitĩkangu, na magĩciria marore kĩrĩa kiuma ho, mona atĩ hena iratathi rĩho, na kuma hau mamenyithia area chief ũrĩa ũkoretwo mĩhang'o-inĩ ĩyo ya gwetha kĩongo kĩu, na chief oka na thigari hamwe na aikari arĩa makĩrĩ a itũra rĩu, na ma confirm nĩguo, na kuma hau nĩ tũgũikarĩte twetereire ma officers a scene of crime, na hamwe na DCIO wa Lari arĩa makoretwo marĩ o mĩhang'o-inĩ ĩyo, na kuma hau nĩ magĩ confirm na mũtwe nĩ woywo na wagĩtwarwo mortuary harĩa mwĩrĩ ũcio ũngĩ ũraigĩtwo. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho department ya borithi kana rũhonge rwa borithi nĩ tondũ wa wĩra mũnene makoretwo makĩruta, makoretwo magĩthiũrũrũka itũra rĩrĩ o mũthenya magĩethana hihi kana nĩ gũkũgĩa na ũteithio, na ũmũthĩ nĩ kũgĩire na ũteithio, na koguo nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũhotani ũcio. Na kuma hau hakĩrĩ o mũndũ ũmwe mũnyite na nĩ aragĩteithĩrĩria ma officers, na hihi na information ĩrĩa ĩngĩteithia andũ arĩa othe mekire gĩko kĩu, kana mũndũ wothe ũngĩkorwo ahutanĩtie na gĩko kĩu, na koguo no tũkũhoya atĩ nĩ megũruta wĩra mwega na nĩ gũgũtuĩka successful.